Nwega muno ni undu wa guthie na mbere guikarania na ithuĩ no muthenya twekara tuthome maundu megie uhoro wa mawatho megie uhoro wa thama ni migration tari mundu uria ngiuma bururi wa Kenya athie bururi ungi mundu athiaga atia kana guthiaga na njira ihana atia. Ndina mutaramu wa maundu macio megie uhoro wa thama ni etwa migration laws na gwiciria watho ni guthomerwo thomagirwo na etagwo Judy Jomo tinake guthini wa studio tukura maundu maingi muno megie uria twigirora mundu gitwo Jomo Madam Jomo ni tinake ndamita Judy na ti Judy ni Madam Jomo ni tinake guthini wa studio na tuko tukira maundu megie muno uhoro cio wa thama yo na turania atiriri mundu mundu athi maburi ni mauma na njari niki agire ukorwa akimenya hindi ya tugora tikathirikani ni rega ni ra export labor. What should we know? Ni hindi ya mundu arenda kuga ati kana mamwe ma maundu macio ni ta andu mathiaga niki na mundu agirwo ni athama bururi wake na njira ihana atia. Maburi mara mangi ni makona mawatho ta maria tukoragwo namo guthiaga atia hindi ya mundu athama. Ugikorwo na kiuria kana woni ndumira namba ya SMS guku thini wa studio ni 2288 kana 22488 thini wa studio tugo ndakwira twina mutaramu wa maundu macio megie uhoro wa thama na ni ngumwita Magere wa Jomo ngwiciria to ringi mwita Magere wa Jomo ni rigukorwo rikiingira na wegega nigetha twote gutwarana wega kuhana atia madam? Ndi mwega muno. Uhoro waku? Ndi mwega. Na karibu sana guku kwa Inoro. Asante. Na ni nguya mweke ukumu congratulate ni murakinyirie miaka 10. Now we are 10 years Inoro TV. Karibu sana. Asante. Ndio wa mundu takwe ndaiga Magere wa Jomo ni reka wega. Ni rega riu ni ritwa riakwa. Na ndakigwa wi muthomi wa maundu megie uhoro wa mawatho megie uhoro wa thama kana immigration. Yes. Thiete ngathomera wira wa uhoro wa thama na ngakorwo ndi registered na thama muno wira uria rutagira uria thomeire ri ni kuhota kuthoma uhoro wa watho wa Australia na uhoro wa watho wa New Zealand na riu no ngihote gugitariria na uria andu mekaga ati thama cia ku cigiteithikaga. Tareke Julia taru ni Kenya taigana mekundu ta bururi wa Australia kana bururi ta wa New Zealand na Kenya taigana twina kindu ta ngiri about 10 tuna makiria 10,000 kuni Australia kana ni nginya New Zealand ni Australia New Zealand ona New Zealand ni turi na Kenya ingi haya riu tareke Julia atiriri mundu no oria atiriri migration ni kuga atia kana mundu atika migrant bururi ungi na njira hana atia mundu atikaga ugu atia? Migration andu aigire mathiaga thama magathi bururi ungi tondu agukorwo ringi hena kaundu marenda gucaria taru tuonaga muno guku Kenya ri andu aigire ni andu aya young ni mathia magathi guthama magathamira mabururi mangi tondu mathi gucaria mawira. Kenya uria twikite ri ni gukoragwo na andu makoragwo mathomeire muno githomo Kenya ni andu ni makoragwo mathomete muno yukana mundu ena degree ena masters na riu ri tondu wa population ya youth guku Kenya ni aingiri ukona ringi mawira ri matirahota gukona mawira maingi tore mangikorwo na githomo kiria makoretwo nakio kuo nikio onaga andu aingi ni marathie magathama magathie mabururi mangi niguo mahote guthie kuruta wira na ku na taru kaingi andu maingiritaga ni undu wa gucaria gucianta gucaria uboco if I may ask andu niguo mathia mekaga na taru wona mathie bururi uria mathie ri ni megugithie ni megugikorwo makirehwo mbeca ciao no kona taru no ngirora taru uguo Kenya ri andu aingi aria mbeca iria cikoragwo cigicoka guku Kenya ri ni cia andu aria metagwo me diaspora aria mahotaga magathie makaruta wira makahota gucokia mbeca guku na mundu mwako ni arakiruta wira nja wa bururi ri ukona ni agithondeka ni akuhota kurora na kurera family yake na taru mundu ni taru he research iri gagwikwo ni New York Times ikionania atiriri ati labor migration ni twikite big industry guku bururi-ini wa Kenya kana uhoro wa andu guthama magithi kwendia skills ciao na witagotia wira kuruta wira maburi manaja. Yes niguo andu aingi muno ni mahotete ni marathie nja wa bururi no guo mekite research yo ikitwo nima na riu andu maragithie ukaigwa ringi mundu ni mathie na andu mathia mabururi maingi ringi ukaigwa ringi andu ni maragithie mabururi maria moikaine muno guku Kenya ri ni marathie na guku atari wa the gulf riu andu no kuria angi magithiaga magathie ukaigwa ringi mundu ni agithie bururi ungi ni athie UK ni athie US ringi ni athie Australia ni athie New Zealand na riu magithia niguo makihote guthie gugikate gugithie gukiruta wira na ku na kaingi mundu no akire gwanjie kwiyuria atiriri hindi no uhoro wa guthi kwendia riu mundu kuoneka tari ukombo tutigithukania uhoro wa riri labor migration na slavery
Okay. Ule ingenda kwaria muno ri tondu iyo ni area ndina expertise nayo ri ni migration. Andu aria mathiaga guthii kuruta wira ri either Australia kana New Zealand ri niki makoragwo ma protected atia ni thirikari cia bururi ucio. Australia ria ikite ri ni koragwo na migration law. Migration law na migration regulation. Ruo ici ciikaga ri ciugaga atiriri kwina watho ria ukoragwo wiho ukoiga atiriri tukienda andu migrate ikoragwo na basis ne backbone ya tariu information ya mako nayo mundu akienda guthie Australia ri kana akienda guthie New Zealand ri visa iria mundu ciraheanwo ri kwĩ mawatho maria makoragwo menamo ni visa iriku igukorwo ikiheanwo ni visa iriku igukorwo ikiheanwo kihinda kiigana atia mundu ria raheo visa no igukorwo ena experience ihiana atia kana ena qualifications ihiana atia kana ni wira uriku guthie kuruta so ukona atiriri taru andu aria mathia kuruta wira taru Australia na New Zealand ri makoragwo no ginya ukorwo occupation iria urathie ri ni mwe occupation iria cirendekana ugacoka ko ni employer akwandika ri employer ucio ri ni hari mawatho maria makao makimu protect protect mundu uyu urathie kuruta wira ukona taru akorwo mbeca iria urathie kurihwo ri taru akorwo ni mundu urathie kuruta wira Australia ri ndungirihwo below $25 an hour na marihanaga per hour ko no ginya urihwo 25 and above ona wakorwo we nduri mu Australia mbeca iria irarihwo ungikorwo ujuzi waku wiganaine na wa ujuzi wa mundu we Australia mukurihwo mbeca ciganaine angikorwo ni wira waku ugaga urihwo $50 mukurihwo $50 hamwe iyo ni undu umwe iyo minimum visa hayo visa iri kuhidio ni visa iria wathie nayo tadu nituge ni wathie skill migration nituge ni wathie ta skill migrant bururi ucio ukuruta wira minimum ukurihwo minimum ako wathie ta murutwo ri still the same thing. It doesn't matter ati kana we murutwo onako we murutwo ukurihwo mbeca iria irarihwo mundu uria ngi mu Australian we na qualifications ta ciaku ako ni taru we nuko na maundu ta ma work safety ndungithie wiro uthie iguru on top of a building aikora uta wira construction utari na indo iria ciagio ni ku protect ndungihota gwika uguo ni ma protectagwo ako ni taru takiria ri ta ugiruta wira during the kiriari higo ya holidays ri mudu overtime ri waruta overtime ni kuriho overtime waruta during higo ya public holiday ri ukuriho ritari mwena nuthu na ni mundu wothe gukorwa akirihwo uguo kana kwi mawatho maria makoragwo maki protect mundu hingo ciothe koguo ri ndurathie kundu ku ugathie ate gwatuika ati ni urathie ni ukarekererio gutiri uhoro wa ungombo ukoragwo wi ku tondu nake employer ni akoragwo akirorwo he mawatho maria makoragwo meho employer ndangithia gutinie mbeca ati tondu ni murarikanire no agutinagie mbeca no ndagirirwo ni gwika uguo koguo gutiri hingo ati ungithie gutuika ni uraruta wira na ati ndurarihwo wega ungithie uruta wira ni tuge wathie we skill migrant ri gutuika ni wathie ni uraruta wira ri ucoke one employer waku daragukenia ri ni witikirite uguthama wira ucio. Haya kiuria kile ndiroria ri tondu na we expert ri why do we export labor to export again labor niki tutingehota kuruta maira maguko no tuhote na ndirona kwi andu anini mararuta wira makaruta na internet na ni marahota kurihwo no thia gukona ta riu ringi mabururi mangiri ni tuge ni ta Australia New Zealand ikoro itagwo migrant country andu aria bururi ucio ri ni unidaga migrants muno ucoke orore Kenya warora ri the youth population ri I think at the moment ni kindu 35% ya population ya Kenya ni andu anini warora mawira guku ri gutina mawira maingi uria ungikorwo mangihota gukitira andu aya anini Australia nayo ri youth ri ni kindu 13% of the total population kwina andu aria aingi ni aria akuru koguo ukona atiriri ni marathie ni maracari andu meguthie marute wira ku Australia kana New Zealand na matikoragwo atene andu a Kenya meku wonaga taru the biggest andu aria aingi few makoragwo meku uri mathiete kuruta wira ri ni andu akuma India andu akuma UK andu akuma China koguo ri ukona mena bata na ni marathie na ni maracaria na mathia magacaria andu aria marenda
koguo meguthii makagĩa na andũ arĩa marahota gũthii kũruta wĩra kũu na nĩ andũ occupations iria marakorwo makĩenda kũu na tareke njũrie hĩndĩ andũ maima bũrũri-inĩ wa nanja rĩ maima gũkũ bũrũri-inĩ kĩndũ gĩkoragwo kĩgia andũ ao na endwa ao rĩ nĩ kũigua atĩ mũndũ ũcio ndarĩ bũrũri-inĩ wa ũgeni ndoĩ nũ thĩna ũngĩũka nũ protectaga andũ aitũ hĩndĩ ĩrĩa mathiĩ na kũu nja kũruta wĩra kana nĩ kuga New Zealand kana Australia kana ĩta a collective kĩrĩa problem nginya kũndũ ta Gulf na nginya ta America. Okay, thirikari ya Australia, thirikari ya New Zealand nĩ mekaga sure ati andũ aya nĩ protected ni employers ni kuma kwĩ employers ao mawatho me in place ati ona employer agĩthiĩ atuĩke nĩ anyitĩkana ati he kaũndũ arekire rĩ gatari kega rĩ ani ara mistreatire mũndũ ũyũ rĩ nĩ heagwo penalties nĩ gũthiĩ nĩ ũkũheo nĩ ũkũfainwo kana rĩngĩ nĩ ũgwĩkĩrwo list ya employers iria matariega na nĩ ũkũremwo nĩ gũcoka gwĩtĩkĩrio nĩ thirikari tondũ ndũngĩthiĩ gũtuĩke wĩ employer taria me employer andũ arĩa skill andũ arĩa maroka employer sponsored visa no nginya ũkorwo wĩ registered na thirikari ya bũrũri ũcio either of the mabũrũri mau merĩ koguo rĩ nĩ mekaga monitoring Department of Home Affairs nĩ ikaraga ikaga monitoring ku make sure atiriri mundu uyu uroka uyu wandikanite ri ni ararumĩrĩra mawatho na nĩ mokaga nĩ megũka kinya gwaku wĩra-inĩ ndagĩka yothe kũrora kana nĩ aruta wĩra ũrĩa kwagĩrĩire akorwo nĩ taru mabũrũri ma Australia New Zealand rĩ thirikari ya Kenya nĩ ikoragwo represented nĩ tũrĩ embassy ya Kenya the ambassadors nĩ makoragwo makĩrora mũno na twĩna mũnyaka mũno ndagĩka ĩno tondũ ambassador ũrĩa wĩkuo Kenya ambassador Dr. Kogore nĩ ararũmĩrĩra mũno na kũrũmanĩrĩria na maũndũ ma kũrora andũ a Kenya nĩ maikarĩte wega na nĩ urona kinyona rĩu ũngĩkorwo andũ mũndũ ena gathĩna ga gĩthemba rĩ nĩ egũtengerera embassy na embassy nĩ kũhota kũmũteithia then even ona a Kenya arĩa me kũu rĩ me Kenya me Australia me New Zealand rĩ ona no maroranaga no makoraga na kũngĩkorwo mena mũndũ ũrathiĩ na kuoneke tarĩ ngĩkorwo ena gathĩna ga gĩthemba rĩ ona to mũhaka gakorwo nĩ ka wĩra kangĩ ka mũthemba rĩ nĩ gũkoragwo organizations iria cikoragwo kuo cihotaga gũthiĩ gũteithia ũkona tarĩ ona ĩngĩkorwo ona issues tarĩ waiko nĩ mũndũ nĩ ũtuĩke nĩ athire thibitarĩ na what have you nĩ gũkoragwo nĩ mahotaga gũkorwo magĩteithania na hekĩndũ kĩmwe ndona kĩgiĩ ũhoro wa andũ arĩa mamaingĩrĩtaga ta wĩrĩ Gen Z mararĩ na mũgomo wao last year na this year na makiuga atĩ handũ ha thirikari gũtindĩkia export labor it creates nĩ njũĩ mawĩra mamwe ndona ngĩandĩkĩrwo harĩa YouTube ngero mawĩra mamwe matingĩoneka gũkũ Kenya marĩa makoragwo na mawĩra mamwe na kunja but don't think also mwĩta experts aya maũndũ megiĩ ũhoro wa migrations nĩ mũkorwo mwĩ reactive hĩndĩ ya mũndũ ona thĩna nĩguo tuonaga thirikari na andũ arĩa angĩ magĩkĩka kana kũndũ mangĩhota kũrutagĩra wĩra ũcio gũkũ Kenya handũ ha kũrutĩra mabũrũri ma nanja mawĩra mamwe ti mothe he mawĩra mamwe mangĩrutĩrwo gũkũ na nĩ mũndũ ona nĩ kũrĩ andũ mahotaga kũrutĩra wĩra gũkũ rĩu ũrĩa rĩngĩ kwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo gũgĩkwo rĩ nĩ tarĩ ũguo thirikari ya Kenya rĩ na thirikari cia mabũrũri maya mangĩ rĩ mangĩkorwo mena agreement na makarĩkanĩra atĩrĩrĩ andũ aitũ rĩ no mahutagĩrege wĩra mũciĩ na nĩ marĩhagwo mbeca equivalent to mũndũ ũrĩa ũkoretwo ararutĩra wĩra na kũu nja koguo ĩyo no iteithie mũno kĩũndũ kĩngĩ kĩrĩa gĩkoragwo gĩgĩteithia mũno mĩena ya kĩrĩa ya watho wa tarĩ Australia na New Zealand rĩ nĩ atĩ tarĩ wonaga mabũrũri mangĩ rĩ moyaga andũ matarĩ na qualification ĩgũkorwo mũndũ rĩngĩ yarĩkirie form 4 ũgathiĩ ũkaruta wĩra wa moko kũrĩa rĩ tondũ ũrathiĩ kũruta wĩra wĩna qualification rĩ ũrathiĩ kũruta wĩra ũthomeire rĩ then ukona ndurahota ndũkũ-exploitwo mũno tondũ wonaga mũndũ ũrĩa rĩu ũtarĩ na qualification rĩ nĩwe ũthiaga rĩngĩ akaerwo arute tũmawĩra tũngĩ tũtarĩ harĩa tũrĩ akaga kũrĩhwo mbeca na rĩu kũu nĩguo tondũ kwĩna protection rĩu nĩ ũgũkorwo nĩ ũrarĩhwo mbeca icio then ũndũ ũngĩ ũkuona rĩ akorwo nĩ ũrathiĩ kũruta wĩra rĩ ũrute wĩra kũndũ ũramenya ndũrĩthiaga gũtunywo passport nĩ ũrĩhotaga gũikara na passport yaku nĩ ũrĩhotaga gũkorwo hena andũ na thirikari kana authorities cirahota kũrũĩra rights ciaku so rĩu he maũndũ mau nĩ makoragwo na nĩ megũteithia na nĩ mateithagia mũno gũkorwo atĩ rĩu mũndũ kũrĩa arathiĩ kũruta wĩra rĩ agagĩkorwo nĩ arakĩrora nĩ kũ bũrũri ũhiana atĩa na kana nĩ
ne agukorwo akiprotectwo ni bururi ucio taru hindira mundu eguthie mabũrũri mau ma nanja-rĩ niki agire kwĩharĩrĩria atia hindira waigua rĩngĩ nĩ ũgũthiĩ kũndũ kana nĩũrenda gũthiĩ kũndũ mabũrũri ta mau ma Australia kana ta New Zealand ndita mwananchi wa kawaida jagire kumenya atia what do I know and what do I need to know wagio undu wa mbere ri ukamba kamenya ni bururi uriku urathie ni wega muno kamenya mawatho ma bururi ucio ni wega kamenya andu bururi ucio ri uroraga andu aria marathie kuruta wira atia ugacoka utanathie ukamenya atiriri ni ndatuika ndathie kuruta wira kou contract yakwa ri iroiga ni wira uriku ndirathie kuruta iroiga conditions ciakwa cia wira ri ni iriku iroiga marihi makwa ri megukorwo maririku ndirihagwo mbeca cigana ndirihagwo ri rotha ri ndirihotaga guthie rotha maundu mau mundu agakorwo ukimenya ugacoka ukamenya atiriri support system iri ya ikuo ri ihiana atia mundu rira njira ni ekundwara kuria ri ni arihotaga kundora no ni mundu ingihota kunyita ingigia na gathina ga githemba thirikari wa Kenya ri ni representative of bururi ucio niguo mundu kamenya atiriri ingithie kuguthie kugia na gathina ri ni gukorwo ngimenya ha ni hari ingikinya kuria ndirathie ri ni guthijitio passport gutuike ni guthie ikare na mundu tondu ungiona tondu tatu ni gukira ukona atiriri ucio ni wira uguthie utuika ni wira ukuruka ukiruta ta wira wa ugombo no ungikorwo ni kundu urathie ri ugathie no kerwa atiriri ino niyo contract ya employment urirutaga mathaa maigana ona per week urikoragwo na holiday igana atia waruta makiria ri turi kurihaga mbeca cigana ona riu icio ni kuona ni guhota guteithia na mundu ni kuhota gukorwo akimenya atiriri bururi ria ndathie ri ni gukorwo ngirorwo iria twitaga do and don'ts iri ugithie mundu agithie athatha ni kwamba kumenya maundu mamwe ngamenya ringi Australia gukoko kuhana ona ngamenya New Zealand gukoko kuhana ona turari icio mabũrũri mamwe ri tondu mawajira we expert wa mawatho mao ta njira atiriri ni do and the don'ts ni iriku do and the don'ts cia mundu ria urathie ri ni ukiuga ni urathie ri andu aria urahuthira ta make sure ni andu maramenyeka ni andu moikaine ni andu legitimate iyo ni mwe kiria iyo ni mwe do kindu kingi ni atiriri ungithie ukiuga urathie kuga ati ndutaga wira uyu ri kweri ni wira ucio uyi kuruta no nginya ukorwo ukiuga ati urathie kuruta ni tuge wathie kuruta wira wi mwarimu ri wi mwarimu na ni qualifications cia warimu na ni ukuhota guthie kuruta wira ucio wega kindu kingi ni atiriri no make sure wina visa ya kuthie kuria urathie visa yo uratuka winayo ri no hakikisha ati ni visa njega winayo ugacoka riu ninge undu ungi ugagiwe ni kumenya ni ati riu ri wona wathie na ku ungituka kani urathie na ku ri wina means ciaku cia kuhota gucoka wina andu aria uwi ungihota guikarania ungihota magithi kare makorore na ku uguo koguo ugakorwo wikite kiria giaku wega research yaku wega niguo ukamenya ni ati urahota guthie na ni ku urahota guthie ukamenya ati riri ndurathie you still have wina power yaku mwenyewe ya kuhota kuona ati riri ni ni kuria ndirathie ri ni guhota gukorwo ngirora na ndirathie guthie gutuika ta ndirathie ukombo-ini with expert mundu agithie mabũrũri ta ma agire guthie skilled kana non skilled kana thia gathomere na kuna arute wira kuo what is your advice as an expert tondu niguo ndona andu aingi makijua we skilled wina powers wina hinya wa kuhota kuga atiriri ati ni guhota guthie kuruta wira uyu ndi mekanika ni guhota guthie kuruta wira na ndi mekanika na ni guhota guthie na nyonie employer uyu niguo wira uria ndutite na ndi qualify na ndutaga wira uyu wega ucio ni undu umwe tacokera ringi ndamenya atiriri ndathi na ku day skilled niguo ndi na advantage kana ni wega thii gathomere na ku na nyandiko wira okuo we skilled wina advantage tondu guthie no guthie waje kuruta wira immediately na ni uguikorwo na mbeca iria uguikorwo kirihwo na ni ukurihwo mbeca nyingi itukuringana na work experience yaku we ungikorwo nduri skilled ri no uthie ta murutwo ni kuri andu aingi muno mathiaga mabũrũri macio Australia New Zealand na magathie tarutwo na mathie tarutwo ri magathie na magathoma na makarikia guthoma na riu ri ugithie guthoma ri na nduguthie guthoma ati tondu ati niguo hote guikara Australia ni kuri andu mahotaga guikara kuu no githomo ri ni uhote guthie ugie na international mewathomera kuu githomo giaku ni international koguo ri no kugia ati ri ungienda gukana coka guku Kenya ri no ukena urute na multinational companies ungienda guthie kiria ri UK ri no uthie na ni kuruta wira kuu
wina qualifications icio koguo ni iteithagia ni guteithio ona ngithie guthoma ri ni guteithika he andu ndirageria guthikĩrĩria ngona atiriri hindi no mundu arathie murutwo ri na hindi no mundu arathie kuria wira ri rimwe ni uthiaga ona we skilled ukerwo ati maburi mamwe ri watho wao witikiritie ati no nginya uritrainwo rigi tondu githomo gia guku Kenya na gia maburi mau gitiratwarana kia Kenya na Australia na New Zealand ri driving area njikite taruda niguo mundu akiuma ati waima guku Kenya agikoo wikite anga driving no nginya thio wambe thomithio ringi matho ma uhoro wa githomo ukiringithania na githomo gitu na skills cito ne hena utiganu Kenyans makoragwo mathomete muno na wonaga maita maingi githomo kiria kia mathomeire ri ni kiricognizeagwo ni kiricognizeagwo mabururi maingi na taru ta mundu skilled ogithie Australia kana agithie New Zealand ri part ya process ya ku apply visa yake ri ikoragwo mekaga skills assessment so rutani rega muteithia kugia na skills assessment skills assessment ni kuga atiriri tukuga course iria ekite ri tukamitwara kwi authority he authority ria kuo kona skill assessment body ni makoragwo occupation na skills assessment body yayo magathie makamirora makoiga atiriri uyu ri ni accountant na niguo ni tuoneka accounting ri ni ya mundu uyu wa Kenya ri ni undu mwena ya mundu wa Australia kana wa New Zealand tondu woguo ri toni moneka ni equivalent ri ru no mahote guthie kuruta wira kuku ona thie kuria ri ndeguthie ati ku retrainwo neguthie kuruta wira ta accountant tondu ni aroneka ni ena qualifications icio ndere tondu tikiri tugicokeria ni kunjokeria ciria cigie riri taruke ndore some of the questions iria ndirona cigitumwo haha thini wa gitumirwo haha ndirorio kiria kigie tariri uria Kenya gutari na mawira ri unge advice atia arutwo aria mara graduate na maundu ta macio na niki mundu agirire gukorwo agithomera kenda agikorwo ne reciria guthi kuona mawira maburi ma manager thini wa sirutira mundu utomagire Wanjomo ni mutaramu wa maundu megie uhoro wa thama na makiria thama na noigwa ni mutaramu wa athomeire mawatho megie uhoro wa buri wa Australia oduma na buri wa New Zealand tugucokereria thutha karere bari kuraya nigetha tutina mbere na gucokia ciriro athina mbere kundumira ku thini wa studio gitagwo Njoroge wa Girinji. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial *487*2# and get your airtime PAP with zero transaction costs. Jehovah ne moreithi wakwa Kedo ikeda jage ajara haga urethio inore nyekiduru akadogoria mai Kwegira Jehova newe mureithi wakwa tarugambirwa thimu yaku hihinya *860*414#. Nega muno ni ndu aguthi na mbere guikarania ndi turathoma maundu maingi muno megie uhoro wa thama hindi mundu aima bururi wake agathi bururi wa nanja na tukamenya ati hindi ria wathie kana hindi wera mwana waku kana we mundu mugima kana we mundu muthomu athi maburi ma nanja niki mundu athiaga agakora ni wakora watwira ati ni kuri uhoro cio wa ati rimwe ni ukoraga githomo kia Kenya ni gikorwo gigitikiriku maburi ma nanja no thi kundu kurabatara retraining na retooling njigwa gitwa retooling riu ona ria gwikaga ni atiriri wonaga ta uta maburi taru maya jo dilaga na mori wana wathie wajia kuruta wira ri ni guthie ukerwa atiriri
wina body mametaga body system ni kuga atiriri wiki yo ya mbere gukorwo kiruta wira ri he mundu mugukorwo mukiruta nake no ni kugeria age kuhakikisha atiriri ni ramenya wira uria uthiaga agagikuona ithu turutaga wira o ithu turutaga wira o niguo agithiuka ugakemenya atiriri uguo niguo wira urutagwo na within that thutha wa wiki iyo mweri ni ukota guthi kuruta wira uria kuringana na uria magirire no ajira he maundu mamwe hiyo tutanakorwo twagweta mamwe ma regulations ringi mundu athiaga agakorana namo atara expectaga hikuma ukima bururi ta wa Kenya ndio wathi maburi ma thama kana wathama wathi bururi ungi riu uria gwikaga ni atiriri taru ni uthia ukakora kwina he undu maundu mekagwo maundu mekagwo ugathii ringi ri ugakorwo ringi wenduroi uria murekaga maundu Kenya ri ni tofauti na uria maundu mau mareko bururi ucio tuke Australia ukona atiriri taru ringi ri uramenyerete Kenya ringi ni mekaga uguo reke ndige kuga andu ringi ni wakoragwo atiriri uraruta wira ri uramenya employer hau agikurora no with supervision no riria ehera ri ukona mundu ni atiga kuruta wira kana ni anyihanyihia ni atua moko riu ku ukona mafuru taru ta Australia New Zealand expectation ni koragwo iriri ati we ni wathi kuruta wira to muhaka ukorwo ina mundu urakurora uwe wagio ni kuruta wira kiasi kigana ona kogo no nginya urute wira kiasi kiu ningi riu tofauti ingi ningi ni atiriri no turi ukurihwo na dollar no ukurihwo per hour na guku Kenya ri mundu arihagwo mwisho wa mweri kogo employer na akeri ni kugeria make sure atiriri ugikoni aruta wira mathaa mugwanja ina muthenya ucio ri no aruta wira mathaa mau mugwanja to nake no igwa kwa kuriha mbeca nyingi muno riu kogo andu aige Kenya nziri kauni kaundu kamagio nuko makimenya ati ugithie na ku no nginya uthi ukoro ni ukimenya kuruta wira na no nginya ukorwo ugituma unyonaga tari ku uri andu aingi mo ni mathiaga na magathie na makagia makabata muno positions wira-ini wonaga tari thirikari ri ta thirikari ya Australia kwi Kenya nzaingi muno marutaga wira very senior positions na mararuta wira ku uwe tondu mena qualification na ni mathiete ni marutaga wira na hinya na kio ni marutaga wira na kio wonaga tari akoni mundu ni akoni ta unta mundu ni ndathi aruta wira kundu Kenya nzi muno especially ta arutwo ri marutaga wira in the disability sector mwena wa andu aria makorogo mena mawathe na andu aria akuru mathibitari ni na ni wonaga maita maingi ri ona kundu ona America ri kana ona UK ri noguo andu aingi makorogo makiruta ria marathie marathoma ruona gatari ringi mundu ni athine araruta wira ugacoka igwa employer akiuria atiriri iwe na murata ungikorwo ni aracaria wira no kona ni tondu wa riri ni ndu aria arutite wira na araruta wira wega ri employer ni mukenu niwe ni arenda murehere andu angi megukoro makiruta wira otoguo koguo ri nuonaga ringi ni mathiaga ri Kenya matithukagiria ritwa ni mathiaga na magethondekera ritwa muno na magathie na mbere muno he ciuria nyingi akenya mareyuria uhoro cio wa maira macio rimwe mathia kurutwo na kururaya na mundu akona atiriri na nikio kukurite gari kundigithukaniria ita mutaramu undigithukaniria ukombo na kiria na taru kiruta wira kwa mundu uramenya ati gugu tikundu ngiinuka kwanyure githito uri ari gikwira tondu wija we kwene ni kuri andu mangika uguo kuria gutari mawatho maria makoragwo makiprotect andu na nikio kuigwa ringi tari na ku mabururi ma he mabururi mangi ringi tutangigweta ri ni kuona ni kuragithie na mbere na kuona andu ni maragithie na no kaigwa ni gukoragwo na cases no tari ungitwiria ri ni uri waigwa cases ya kundu ta Australia kana New Zealand kuratwika ati mundu ati ni athire ni agia thina na employer ni kwagia na thina na thirikari ni ciokirira guthie guteithia tondu wa mawira maundu ma mawira gutikoragwo andu onaga atiriri tondu kwina protection iyo ri ukombo ucio ndukoragwo wiku ningi tondu andu aria marathie ku ri ni mundu rathie ni muthomu ri ni aware ya rights ciake ri koguo ri ndangithie gutwike ati ni guthie atwi ukombo-ini tondu ona ungithie wone tari gwathie ni gwatwika ni kwagia na gathina ri ni uguthie ni uramenya channels iria ciho ni guthie kwi workmans ombudsman ni guthie ndimwire atiriri ehe kwina gathina gaka andu acio ni meguka moke wira-ini gwaku moke marore niki giki kuratwika kwina gathina
ingithie ri nigutwara kiria gugituge kwina gathina ri nigutwara uyu employer wakwa ri nigumutwara igotini ni eguthie igotini ri uka kurorwo angikorwo ni visa eno ya kiria ri ya employer sponsored visa ri thie njigwe employer ni ararehe thina ri niguthie nigwira immigration nigumera kwina gathina haha ni meguka na ni mokaga makiroraga all the time kurora kana ni ndirarorwo wega wagota employer sponsored visa gukona na visa cigana guthi mafurita macio kwi visa gukoragwa na cia skilled migration ri nuko nayo employer sponsored visa nio ni kuga atiriri ukiuma guku ri already wina contract ya employment urathi kuruta akwa wi ndagitari ri urathi kuruta wira kuruta ndagitari na ni ramenya ici nicio mbeca iria ndiririhagwo ni kuri ngi ya skilled migration ya itagwo independent skill migration iyo ni kuga atiriri ukiuma guku ri gukorwo umite ni ukuheo visa wakinya waland Australia ri kana waland New Zealand ri we permanent resident wako atita kwa theory ya permanent skilled migration independent skill migration visa ya Australia ikoragwo yitagwo subclass 189 ru ukiuma guku ri ugikinya kuria wathie na gukorwo we permanent resident ru ni kuga atiriri we ku ri ni uguthie na ni ugukorwo even tondu we tamu Australia ni urio ungi ku ni uguthie na ni uguthie ucarie wira no uguthie ugucaria wira wa raini ciaku ko nduguthie gatwika atiriri ati tondu wariki nguhuthira example iriku journalist we journalist ri wathi gutwika taxi driver ti uguthie na ni kuruta wira wa raini yaku tondu wina qualifications icio na ni wakinya wina qualifications icio ingi ikoragwo riri ikoragwo ati ni guthie tari ugikora tari ni hingorarikirie cukuru ri na nduri na experience ya kuigana ya wira ri ni uguthie ingi ya trainee ko ni uguthie ko we employer yaku we Woe visa ita special trainee visa woe visa akwa ni mwena wa hospitality ri uguthie ta nituge utuke urirutaga wira mukawa no ni training urekwo no urarihwo training visa ni koragwo ya mwaka umwe kana ni gukinya miaka 2 riu kirikia mwaka ucio umwe kana miaka 2 ri o employer ri no acoke akwandike na as an employer sponsored visa ona an employer riu hote kwandika kuruta wira nake kana ringi no ukorwo ringi ni uqualify ta kihinda-ini kiu ku apply visa ya uikare ku permanently uhote kuruta wira ucio iyo ni ya gatatu koguo hena ya uguthie wira kuthomera wira kuruta wira uri thomeire hene ya guthie kuheo permanent residence hene ya guthie go train ni kuri ginya tourist visa ni guko na tourist visa no ukorwo na tourist visa no uthie ona thia akehithania na kuto njigwa mundu ni ya Australia New Zealand ndungihota tono igore ona ri ora heo visa ni urathi no kwiga ndiri koragwo ndiri ngikara kundu guku tourist visa ringi ni ukorwo ya mieri 3 kuringana na need yaku iri hiana ringi ni guthie mweri umwe ringi ni guthie ni kuheo visa ya mweri umwe ni kuheo mieri ni kuheo ya mwaka umwe riu ri kihinda-ini kiu ri iyo tourist visa yo ndwitikagirio kuruta wira wagirirwo ni guthia kwa ni family uthire gucerera ri ni family ucereire na riu visa ya thira ri ni ukuma ndungihota ati guthia ati wihithanie nako ni uguthie na kigonjwa gitike kuthura ndara mathia mafuri mana tegeta Kemboi ndunge Kemboi Kemboi niko ndio Kemboi ndio ukahithania ona America ni jigwa mundu thiaga we tourist ugathie uguo no kuna ndungihota Australia New Zealand ndungihota gwika uguo wana wathi tondu ni na ni maramenya kuria uikaraga koguo ni megukuyira ungituika ati no atuika ni uguikara kou no go uria mekaga ni mateithagia kinywa na riri taru uigwa mabũrũri mangĩ ri urathi weika riu we na family ri ungituika ni urathi Australia ri uguthie na family yaku uguthie na mutumia na ciana na mwathie ri akwa ni githomo public system ri ikoragwo ifuri koguo ri mwana ni eguthie guthoma public athome bure ndegukorwo akiriha kindu akorwo ni takiria ri akorwo ni taru akorwo ni thibitari ri watuika we permanent resident wako uri thibitari ri ndurihaga urihagirwo ni thirikari wakonira ni nduguthie thibitari koguo ni hari tundu turia wonaga mundu agithie mabũrũri mau ri thirikari ni iramurora na ni iramurora wega na maita maingi taru ngithie andu amena family no thia ni kaigwa nawe mentally ni raigwa we settled makiria tondu wina family yaku hau ni ko tondu ni ramenya ndureciria kana mena gathina Kenya kuria wa matigire kana mena kini ramenya ni megukorwo makirorwo wega ni uramarora wega taru mundu no kire gwe uria tire na giki ni kiuria ingedona ni ndiramenya ni kiuria ona ninge
ingĩenda kũmenya rĩ mũndũ mwĩthĩ ũrĩa wĩkuo rĩ angĩkorwo arathoma kana rĩu ndathomithia mwana wakwa ngĩrongoreria agathiĩ mabũrũri mau ma New Zealand na Australia rĩ nĩ kothi rĩkũ njagĩrĩire kũmwalaini na nĩ mawĩra marĩkũ mangĩkorwo na kuma bũrũri ma nanja nĩgetha akinya mĩaka ĩrĩa ĩkinyagio rĩ agagĩthiĩ gũkĩruta wĩra kana gũthomera kũrĩkĩria na kũu. Ũndũ ũrĩa interesting nĩ atĩrĩrĩ ta rĩu gũkũ Kenya rĩ kwa kĩhinda kĩnene rĩ he course tũratuaga ti course cia bata wanaga ta ruta maũndũ maya ma trades mũndũ angĩkorwo nĩ carpenter kana nĩ electrician kana nĩ kothi cia moko kothi cia moko mawĩra mothe ma moko ukona matirekagĩrĩrwo manani mũno matiranagwo tarĩ mawĩra mega no ũthiaga ukona mabũrũri maya rĩ mau nĩmo mawĩra marĩa makoragwo makĩendekana mũno koguo tarĩ ũngĩkorwo wĩna mwana rĩ wonaga mwana waku nĩ akoragwo ena kĩo na mawĩra ma moko rĩ na nĩ amendete rĩ no wega kũmũ encourage arute mawĩra mau tondũ angĩkorwo prospect yake later nĩ gũthiĩ akaruta wĩra kĩrĩa rĩ na kũu nja cia mabũrũri ma nja rĩ nĩ arĩonaga ĩyo nĩ guarantee nĩ arĩonaga mawĩra nĩ ũcokaga ũkona tarĩu ta mawĩra mangĩ rĩ mawĩra tarĩu ma engineering rĩ nĩ makoragwo mena market nja akorwo nĩ mawĩra ma thibitarĩ rĩ mandagĩtarĩ manurses social workers mau nĩ makoragwo me marketable mũno mabũrũri mothe mabũrũri maya manene ma nanja akorwo nĩ tarĩu mawĩra ma IT rĩ nĩ makoragwo me marketable mũno na wega wa IT nĩ atĩrĩrĩ nĩ ũkũruta wĩra na to mũhaka ũrutĩre kũu mabũrũri mau nĩ ũkũrutĩra kinya gũkũ akorwo nĩ mawĩra ma agriculture rĩ ona agriculture nĩ ikoragwo ĩ marketable mũno akorwo nĩ wĩra wa arimũ rĩ onaguo nĩ ũkoragwo ĩ marketable mũno koguo rĩ ũrĩa ingĩgeria ku advise nĩ wega mũno warehe ũhoro ũcio nĩ atĩrĩrĩ aciari makĩrera ciana rĩ na magĩcithomithia rĩ nĩ twanjie kũrora beyond Kenya tukanjia kũrora atĩrĩrĩ ingĩenda mwana wakwa rĩ qualifications iria agakorwo nacio rĩ nĩ akahota gũthiĩ kũruta wĩra kũndũ kũngĩ na ukamũrora ukahe mwana ukamũcarĩria wĩra kana agacaria wĩra ũraringana na strengths ciake tondũ maita maingĩ nĩwonaga rĩngĩ mwana twĩraga mwarimũ twĩraga mwana no nginya ũtuĩke ndagĩtarĩ no nginya ũtuĩke lawyer na no rĩngĩ mwana no akorwo rĩngĩ strengths ciake handũ gũtuĩka lawyer nĩ egũtuĩka carpenter mwega mũno kana egũtuĩka engineer wa gĩthemba kĩngĩ mwega mũno koguo nĩ wega ona aciari rĩ tukahota kũma encourage agatĩrĩrĩ rekeni ciana cianyu rĩ cigutuĩke nĩ irathiĩ wĩra mwena ũngĩhota gũkorwo nĩ ũkũhota kũmũteithia na kũhota gũkanathiĩ na arute wĩra mabũrũri ma nanja. What about maũndũ no nĩ gwatuĩkire global village koguo kaingĩ mũndũ no research na arore nginya ũrĩa andũ acio kana makorwo marĩ friendly kũrĩ nĩ kũgwetete ũhoro wa ũrĩa matiritaga ageni a kuma mabũrũri ma nanja na makĩria hota gũthiĩ wĩkore nowe mũndũ mũirũ kũndũ no ũthiĩ wĩkore taũni ng'ima nowe mũndũ mũirũ no rĩu mũndũ nĩ ahotaga gwĩka research kũringana na ũrĩa angĩhota gũikarania na andũ mũndũ no ahota gwĩka ũguo nĩ gũthiĩ online na tarĩu o bũrũri rĩ nĩ ũkoragwo wĩna kinya website ya department ya immigration yerĩa twaraga andũ kũu koguo rĩ tarĩu no gĩthiĩ website ĩno rĩ nĩ gũthiĩ no one information nyingĩ akorwo nĩ tarĩu ũguo rĩ nĩ ũgũthiĩ masite nĩ ũgũthiĩ one kũndũ tarĩu akorwo nĩ tarĩu nĩ tuge nĩ wathiĩ nĩ US nĩ kũrĩ community ya Kenyans ĩkoragwo kũu nĩ makoragwo na ũrĩa nĩ kũrĩ support groups na njĩra nguhĩ na nĩ kũrĩ group ũngĩhota gũthiĩ na ũthome ũhoro wa kũu na ũkamenya maũndũ marĩa rĩrĩ ũngĩhota ũrĩa ũngĩhota gũteithĩka akorwo nĩ tarĩu ona kũu Australia rĩ nĩ ũgũthiĩ New Zealand rĩ nĩ kũrĩ group ciakuo koguo o acio no mahote gũgũtwara gũkwĩra atĩrĩrĩ maybe ka area gaka rĩ ndũgathiĩ area no nĩ ũndũ wa kĩna na kĩna na ngũtinia hanini rĩ koguo Australia njigua nĩ marĩ mathura mũkenya nĩ kũrĩ gwathurwo mũkenya athurĩtwo etake senator warĩ wa South Australia na nĩ akorirwo senator kwa kĩhinda kĩnene na ĩyo ĩrathiĩ kuonania atĩrĩrĩ ũngĩkorwo wĩna qualification kana ũngĩkorwo wena ũhote kũrũgama handũ rĩ ndũkũgirio kũrũgama atĩ tondũ umĩte kũndũ kũna atĩ kana tondũ umĩte kana Kenya kana wĩ wakara ihia nona you have the qualifications you have the know how nĩ megũgwĩtĩkĩria na nĩ ũkũgĩa na position ĩyo na nĩ atũrũgamĩrĩire wega mũno senator na agĩcoka akĩrĩkia term yake koguo rĩu hĩndĩ ĩyo arathurwo nginya nĩ andũ athiĩte kũu agaikara nginya agathurwo kũu kana athiĩte Australia agĩthiĩ na agĩtuĩka kĩrĩa na agĩtuĩka citizen kũu na rĩu rĩ tigwa agĩthire na akĩonania ena interest cia kũrũgama na arĩ deputy
then gwagithire na mbere riu uria warugamaga senatari ni gwakigeire ngwiciria ari dual citizen kana kindu ta kiu na riu tondu dual citizens matiatikiritio kurugama ri riu uyu automatically agituka ni gutwika senator ari wako kwanja no ari Mukenya ari Wanyiri ndari kana I remember that story na ari story ari na a lot of interest kuma kuri a Kenya magwite ti Mukenya ni kuma kwa gathi buri na Australia ni kura ihuti haha Australia ni kura ihu itekaga 23 hours 23 hours tondu kuma riu ungikorwo kuria ukorwo uthiete ko ni wagera Dubai ri kuma Dubai kinya Australia ni 14 hours Hai inakuwa Auckland New Zealand nakuo ri New Zealand interestingly enough kuma Sydney to New Zealand ri ni mathaa matatu na kuma Sydney guthie another part of Australia ta Perth ri ni mathaa matano kuma guku guthie Auckland ri na kuo ni mathaa mau makiria 14 hours kuma Dubai kana kuma kiria 14-15 hours nitega mo very long flight ndakena muno mundu gwitwo Magere wa Njomo ni ndu wa gwitikira guka na guthomithia maundu maingi muno megie uhoro na twagia na meciria maingi ma gwiciria atiriri no kirera mwana tha ici ruriraga mwana ukimwiciria atiriri atirenda ndikwo hau area ya kwanyu ni kundu angiri mafuri manaja no hate guthie mafuri uritikira ndiri gwita ringi nigetha tukorwo na time njega ya kurikira maundu ni ta mana turikire integrated details here details cia thiini ni wakena no gene muno kwanyu ni ko baige guku Kenya Jumeta Kiambu Jumeta Kiambu Kiamba thank you muno tuma na mundu gwitwo Magere wa Njomo ni wakiwa ni mutaramu wa maundu megie uhoro wa gutwara andu mafuri ma nanja kana maumende uhoro wa thama na ni wakiwa maundu maingi muno makigie uria wira uguo magikaga na wakithomithio na wagicokerio ciuria ukuragia guku thiini wa studio ndenda gugutiga moko-ini ma mundu gwitwo Kamau wa Kang'ethe mekorwo na kambuni ya wendia ya migunda tondu ni memerekia murihire ya Milescope Ventures Limited na korona mundu gwitwo kana megukorwo makereria maundu megie uhoro wa migunda mena mundu ugwitwo Wanjiku wa Njoki ni murugamiri munene thini wa kambuni ya Milescope Ventures Limited uri ukorwo ari umemerekia murihire nie ngayenda nitwenene muthenya wa ruciria ya tabarira ya Inoro Rucine Tidia wega. This festive season, begin a story. Qatar